Thutha wa kuonekana kwa matigari ma ndege mũthemba wa Cessna 5Y CAC ya kambuni ya FlySax ĩrĩa ĩronekanire ĩgwĩte mũtitũ-inĩ wa Aberdare na kũraga andũ othe 10 arĩa mararĩ thĩinĩ wayo, rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kumbũria kĩrĩa gĩacũngĩrĩire mũtino ũyũ. Kũringana na ataaramu arĩa twaranĩirie nao, ũthuthuria ũyũ wahota kũgũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte, kuona ndege ĩno ndĩrarĩ na mĩtambo ĩrĩa ĩngĩhotithia ũthuthuria wa naihenya gũtabanio. Ũũ nĩ thutha wa kũhithũka atĩ ndege mũthemba wa Cessna itikoragwo na mũtambo wa black box mũgarũ na ndege iria ingĩ. Black box nĩ mũtambo ũrĩa ũhotithagia ndege kũiga maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wayo, na kũngĩgĩa mũtino mũtambo ũyũ nĩguo wethagwo ũkaheana ũhoro. Mũgarũ na ũũ, kĩrĩa ndege ĩno ĩrarĩ nakĩo nĩ mũtambo wa kuonania harĩa ĩrĩ mũtino ũngĩhanĩka. Macini ĩno yũĩkaine ta Emergency Location Transmitter. Ũũ nĩ kuga athuthuria megũthingata riboti cia mũthia cia atwarithia ndege ĩyo na ceceni nene ya kũramata ũtwarithia wa ndege cirĩ rĩera-inĩ. Oho, ataaramu nĩ mekĩrĩte njiriri kana ndege ĩno nĩ ĩrarĩ na mũtambo wa kũmĩhotithia gwĩthema na thingo, mĩtĩ kana irĩma kũngĩkorwo atwarithia matirona wega, nĩguo ũĩkaine ta Terrain Avoidance Warning System. Mũtambo ũyũ ũrĩ na ũhoti wa kũigua irĩma na indo ciothe ingĩhĩnga ndege mbere ĩkinyĩte harĩa cirĩ na ndege ĩkahota gũcieherera. Kũringana na harĩa ndege ĩno ĩronekanire ĩgwĩte, nĩ ta ĩraringĩte rũthingo rwa kĩrĩma na ũguo gũtiũĩkaine kana mũtambo ũyũ nĩ ũrarutĩte mũkana ta ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo ũrarĩ ho. Ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũgĩthuthurio nĩ wagĩrĩru wa ndege ĩyo gũkorwo ĩkĩũmbũka thutha wa kũhithũka yathondeketwo mwaka-inĩ wa 1996, ũndũ ũrĩa ũrekĩrĩra nganja kana ĩrarĩ njega ya kũmbũka. O maya magĩthiaga na mbere, rũhonge rwa kũramata ũgendi wa rĩera-inĩ nĩruo Kenya Civil Aviation Authority KCAA nĩ rũrĩtie mũingĩ ũtige gwĩkwo nĩkĩ kĩahanĩkire no weterere maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ rũhonge rũu, ũthuthuria ũyũ ũgũtabanio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtino ya ndege nĩruo Air Accident Investigations Department. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.